Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha, iria rĩrĩ nĩ riunĩte na gũkora andũ mĩciĩ-inĩ, rĩu thirikari ĩkĩambĩka mũbango wa gũthamia makĩria ma bamĩrĩ 1000 iria ihutĩtio nĩ ndeto ĩno. Andũ arĩa matanyĩtwo kũgunĩka nĩ a kuma itũũra rĩa Kĩhoto Estate, kũrĩa mĩciĩ, mathukuru, makanitha na nginyagia ceceni ya borithi itigĩtwo ciarahĩte maĩ. Maji imetuathiri juu sasa maji imetukuta mpaka kwa nyumba, hatuna pesa ya kuhama juu hatukuwa tumejipanga, tunashindwa sasa tuelekee wapi? Manake hata choo hakuna, mahali ya kupita hakuna, nyumba zimejaa tayari, zimejaa 90% zimejaa maji ndani, na hali watu wengi wajapata mshahara, so tunalilia serikali ama wawekezaji kama wataingilia jambo hili naweza kutusaidia. Na pande ya juu imejaa sasa, hata watu mahali wanaenda, unaona hata kuna wengine wako na vyombo hapa, hakuna namna ya kwenda, tunashindwa tutafanya namna gani? No na kũrĩ o ũguo, ministry ya mĩgũnda na waki wa nyũmba yugĩte mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ ĩrĩa yakĩtwo hakuhĩ na iria rĩrĩ kũrĩa gũtabatiĩ gũkorwo na ũikaro. Minister Alice Wahome akiuga thirikari nĩ gũthondeka gĩkundi kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria gũthamia aikari a itũũra rĩrĩ. And you had a title which you went and secured through dubious means from the lake. That's not a title deed that is supposed to exist in our books. There are people whose land has been taken over by the lake. There could be a few areas where it's a natural maybe consequence. But there are also those who have claimed land, have given themselves or have tried to get land from the lake. Sasa lake ikikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini ama waziri wa ardhi? Wahome ũrĩa ũraragia arĩ wabici-inĩ ya mĩgũnda mwena ũyũ wa Naivasha kũrĩa aracerete augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũnina mathĩna marĩa marĩ ho mwena ũyũ megiĩ mĩgũnda na makĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩhetwo makĩria ma taitũ ĩmwe. The lake cannot be land for you. Those charges, the director will have to come back here, the director for survey, so that they can ascertain, because the county CEC has informed me, this is critical information I have picked, that he's not able to ascertain the water, the riparian. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.